Nĩ mbica ya marĩa marokete Meru rũcinĩ rwa muthenya wa Jumatatũ, arũrũngani makiumĩra barabara merekeire wabici-inĩ ya gavana Kawĩra Mwangaza na itanya rĩa kũmũgiria kũingĩra kuo makiuga nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo. Kawĩra sio gavana wetu na vijana wamejitokeza, na sisi kama tunajua hiyo ofisi ni ya Reverend Mutuma Ntwethinkia kama gavana wa 4 wa Meru County. Former governor Kawĩra Mwangaza ana mamlaka yoyote. Leo tumeandamana kwa ofisi ya gavana tukitaka Kawĩra aondolewe kwa kiti, sababu tuliangalia vizuri sana kwa Senate. Gavana Kawĩra amestand impeached, na bando yeye tunaona akiendelea hata kusaini mambo ya budget. Tunasema Kawĩra hata hiyo budget amesaini ni illegal. Arũrũngani aya mehĩtĩte gũtwarithia mĩrũrũngano ĩno nĩ mathararĩtie mĩhang'o na kũhinga barabara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nditimũrano gatagatĩ kao na maabitha a borithi makĩgeria kũmaharagania. Hamwe na taoni ya Meru, mĩrũrũngano ĩngĩ no ĩtabanĩtio taoni-inĩ cia Ngũvũ na Maua makĩhinyĩrĩria matirataũkwo nĩ itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia ikinya rĩa gũcabithio gwa kũhagũrwo kwa gavana Kawĩra rĩrĩa marenda mathathaũrĩrwo. Tunaomba koti yetu, national government na court watafsiri kwa haraka sana venye hiyo onda inasema, maanake hiyo onda imekanganya wananchi hata hawajielewi. Sisi hatujui hata ni vipi inasema. Gavana Kawĩra Mwangaza ahagũrirwo kiumia kĩhĩtũku nĩ mbunge ya Senate ĩgĩkindĩra ikinya rĩa mbunge ya Meru, no igoti rĩkĩamba kũrũgamia kwa ihinda gũkinyanĩrio gwa itua rĩa mbunge ya Senate thutha wa Kawĩra gũtetia ikinya rĩa Senate igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.